Monda angetikiria makura makethi na mbere tukero. What is happening? Wanakorwo na biashara ya muthemba uyu miaka yothe tuturite guku. Kwani ni mwaka wa kwanza kufanya hii biashara? Mombi. Ile stock. Pia kwa irathi. Kwani pesa inaenda wapi? Hadi ringi tuko na kutira bata kule mamarudi huko. Kutira bata kule. Kwani pesa inaenda wapi Mombi? Mombi. Kwani nini inaendelea? Wewe, Sera. Nini kinaendelea kwa hii duka? What's happening? Oh, shut up! You don't want to phone your device. You have to call and see the channel. You said that we are seeing the way Mogimani. What are we not seeing? Yeah, business money. Ndani yake ndio hapo. Ewe Mogimani yuka baby yako na ndio ndio kuigana. Phone yako tu aje. Sema mama, rado. Yini mwani ndio ina mwani. Sema. Takwira tata. Takwira hiyo biashara leo ndio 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 ya. Masikia? Na by the way, wala bagu okambia sala hiyo. Ohora mata kutu. Kana biashara kule hiyo tu. Aka kana biashara ile tena kan ndio. Masikia? Obio ndo kata ile uko. Ole kio ndo kaka kwa mo. Unajifanya poka kwa kanisa lako ni nani? Kwani dura roho ya wewe? Kwani nini unakaja pande? Weka kiluka mimi ni mimi bila nakuni. Dura roho ya na Mungu. Haya, ile sana. Mashukuru pesa inatoka kutoka mashule. Kwa ndio tutalipa kwa mashukuru. What is happening? You supplying in wholesale, you supplying in retail. What is happening? Tiana kwa na theory. Leo ndio tukini mbele wewe. Bora kwa ile ndio kwa kana. This unasikia? Na kwa nenda ile kwa. Unasikia? Mobi, urarira kwira baba wanyu uria kuhana niki? Uria kurathi na mbere. Stella reke ngwire ti ati ndingira ndati. No kuringana na uria maundu maikaire gwitu kwina thina mwingi muno, kwina issues itarite. Issues cia andu. Mobi reke Stella reke ngwire thina uria wi gwitu. Niona ndio ingira ndati kungiikara atia. Niki uramuhitha andu? Stella reke ngwire. No wone ta ringi ta ndina gikeno muno. No ndirakwira mathina maria turagerera gwitu Stella. Ndungimahona. No ukoro muruko mwina mbeca ucoke wake gikeno. Stella, mbeca ticio everything. Reke ngwire gwitu twina thayo, twina gikeno. No mbeca icio. Ayi.
no niĩ arangĩenda ũthiĩ gwitũ na nĩ ndũrage kwanyu tondũ kwanyu gũkĩrĩ na mbeca mwĩ macũnkũ itoka cia bũrũri ũyũ nĩ mũĩkaine. Stella no wone tarĩ ũndũ mũhũthũ tondũ tiwe ũragerera maũndũ marĩa ndĩragerera. Ti ũguo mũmbi ũrarega kwĩra Dadi nĩkĩ basi. Ndingĩmwĩra. Ũrahitha andũ. Nĩkĩ ũrahitha? Andũ tawe rĩ nĩo makũruta ndirũ nao. We time tutirĩ thĩna nawe. Thanks nĩ wega. Thank you. Nĩ mandũreke ngwĩre. Ndoka ngĩciragia atĩrĩrĩ. Harĩa ũndutĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkaruta ho. Nĩguo. Yaani ũkona rĩrĩ mwĩcirĩrie wakwa nĩ wacenjia. Maũndũ makwa mothe nĩ magarũrũka. Na by the way, tene ndiĩ ndeciria atĩ Makothe rĩ ena mbeca kana atarĩ rĩ kwĩna risk ĩrĩho kana yani ũcio nĩ ũndũ wa gwĩciria. Ndahera cai onani. No nyita? Rĩu rĩ mwaka ũyũ has been my best year. Ndiye ndeciria atĩrĩrĩ gũkorwo nake wake ena mbeca kana atarĩ ndamenya kana nĩ riskikari. Tondũ rĩrĩ mũndũ ena kanyamũ rĩ gũtirĩ mũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtenda kũmara. Narenda tiki nĩ mbeca ndakwĩra kwĩra nĩ warĩ ndagũtha kwa mũndũ nĩ warĩ no nawe reke ngwĩre mbeca icio njoete ndĩmũtwarĩte agakinya. My dear. Tareke ndaikoe mũnyambe nũgamie ngari twari. Alo? I love you so much. Wow, thank you so much. Kayo ka umagana. Mana? Ako siragio, ako siragio. Siragio domwe. Deta kwira. Nĩgetha rĩu bacumana na rĩkĩrĩ haha. Na tigeto ũcio mũndũ mũrũme ena maroni macio mabengi kwanza onaga thimũ ya nakuwa mbeca kaino mathimao na tũbeca tũu tuothe iatangĩtwo maroni macio mothe matangĩtwo mũcara wake wa kaunti taikoneo anga na igũrũ
Eto ndo kwanza kwira gwakirire mundu murume uthaka wa mundu murume ni wale wakwa tutigithana na mundu ngenda kwira atiri kumutwara gwa aguthina makusanya na kwira atiri kito ugu akaunti yakwa ina milioni cio cia tu maisha kwa tukawira katika rĩthĩ ya mundu kwa magana macio kwanza kanyumba kama ikiwa watu ona kone kiko ya konti 1.5 ndenda kwira atiriri nako kira kiothe kirukaga mtuka-ini ndioraga nkinyongaga nyoka kikawana ndakwira agwika uguo aguthii uguo na maguru ta nyamu ndeke eni guo niko gukwenda tondu wana wareka akorwo ari iguru mimi nimeumia ndakwira uguo ndakwira icio 800 gwikira mungu ka wa thutha ndakuigucorithia wa makio niki arata nĩ gũteithania andũ nĩ gũteithania a friend in is a friend indeed it is true kauno waria thank you mũno my dear niĩ ndingĩaga gũgũcanũra handũ tondũ warĩri nĩ na mbeca no reke ngwĩre nĩ ngũcorithagia maũndũ maingĩ mũno cabacĩra kĩndũ kwanza tiga ta ũguo tutireterera ici ikĩingĩra Friday icio manana chukua simu rehe 3042 nĩyo pin yakwa 20,000 ũmenye indo ciakwa nĩ ũkũrĩa 50 thank you nisioka imwe ona nĩoka ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai akũrathime kanyamũ gakwa mũndũ wa nyũmba thank you ma ndakwĩra atĩ ũrĩa ũndeithĩtie uti ũndũ ũngĩ Ngai thanks so much 8,000 ũyũ wakwa nĩ wega gũcanũkaga nĩ wega gũcanũkaga na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ibere rĩu nĩ project ngwetha ona ndakamenya ngoya mbeca ngekĩra nĩ kũmaka akamaka akĩigua atĩrĩrĩ kagũre plot kagũre flat akayũragia ici cia kirũrĩ ti ndotoro ta Joram ona matatũ gũkĩgĩa matatũ kana bathi ona wagĩa hakiri ndĩrakometie ki hakiri rimwe nĩ ikomaga no rĩciendaga mũndũ ũraca gũtirĩ mũndũ ũciaragwo gũtirĩ no nginya ũcanũrwo ĩni akithengio nĩ ũndũ wa kũnjanũra no nginya ingĩgũcanũra Wewe hinya gari. Nema ukeze. You made a good no. Eh? Ito po yun, eh?
Tukuyo wega twina mabireti aturete aba Ate? uthikiririe wega uria ngukwira aigua ndukagerie kurugama ndukagerie kurugama ni mbeca turenda Te mbeca nitie na mbia. utina mabireti aturete aba ino ni ngwaborete Kai. na ngumioborete tondu ndina mbeca ndenda kuwe 800 Nitie na mbia nina cio. ndukagerie turamenya wina cio Ate nina cio. wikara tuguora kana Ni sina pesa. ni turamenya wina cio we Ndake na mbia. turamenya wikare thio bau Ndie na mbia ni. ni mbeca ni urona ni ndwe Kai. Atugire na mbia cigana? ena 800 na mumenye atiriri uhoro wa kunduga au muriganiro cianituithie ni 800 maigana Mairi. Mairi. Nurongerera 50 mando. 50 ciaki Wira ucio urai munene na twang'arisha wira. we kuri ndungimwaka tiga uka kurugama hau ona maguta ma mbauni ni mwanyua we wacha tuwezimiane nginya kapisto kaumurethite gwikomborithia ka 5,000 ri india muirie mutumire gatoi mundu ni kiguoya na riu ni kaingira ndakwira atiriri we Ni sawa. tuwezimiane Ah. 800 maigana Mairi. tatimurikie wira tigwikara Wenda kuona rucio. ukimakagithia uruta 800 Ni sawa. eri makothe Ni sawa. Tiga ndu. na wewe nebenya no gwikara ta kirimo tondu riri ngukuraga ndina mutumia waku onake ndimurage no igua Sawa. Sorry. Atigai guturaga mutigaturage. ici te 800 na makothe wewe aba timbia matembia ndamenya una mbasa ici Oh. Iyo mbasa ingi. igiri Iyo mbasa ingi na mama. ndirothie ngore tuwe nayo Ii ni mama nayo. unama Ni mama nayo. yaga ngukunina na nine family yaku Asa mama ni kiwe nayo mwira kunengere hi. unaona takwa twaka aba uri mundu orimo Asa ni nona isi tiga na ina chuma. ora aba unjuke ndukathie vandu mundu ndekaraga makite wikara yo yakubambia Bado chukua. ndui ingi ni moya hale iyo mbasha iko na 400 kwani tuiakana zenu ni ngapi zenu ni 200 no ni ukongerera kindu mathi kugira kindu biciandu ongerera kindu kinwira ucio twaruta ni wira we kuri wira ngimwaruta wira ucio wa muritu wa mathi kanwa kau gaku kwanza no cio ni wira mutheru tiongerera kindu we Nini? aboti msinicheze akili yangu tusizoyane ako ni mukwenda turute wira wone guturiruta na gia wira mathi mundu akaiganagira ni kire wikati na kanwa kau ndakwiria atiriri ni sawa Mpeyo. wena maya nacio Na mbia. Ni kiwe na mbia cionthe. mama cia turome no kathura menya ura kugendaga Ni kiwe na mbia. ya maoke twigwe kana cievo Ni kiwe na mbia. wiruthithia bata gwa turathondeka tutirenda Sawa. We, hai, ngai. kono urenda turutagira wira mathi urutage kindu kiega kanwa kau nuraririe uguo kwanza huyu atolewe kwa ngeni nuraririe uguo we makothe oka ingia hapa orete thimu ulete hiyo simu iko hapa mathi twarithia ngari na muthie pio twarithia ngari muthie pio makothe niki Ndui. ni mamae kindu Ni mathie. ili mathi atiriri kuri kindu wa mahe Tuthi Nairobi. please ndukaigua na thina makothe nima wi hau ona kaba manje twage mbeca ni ndi nawe Ndie murathe. tame ndwi murathe makothe please atiriri ma kai ma please mane kwendete mama makothe No mendete. eh Thank you. bia no akire ndo mahe Bia. Aisa nina cio. iko Anga ni mosa. sawa reke tuthimuci
Wairimu. Nĩ thimũ akũhũrĩra? Atĩ nĩ message? Thikĩrĩria. Ndirakwĩria kwĩ maũndũ ndĩrenda twarie Wairimu. Reke ngwĩre ũcio kora wothe araku text hau agĩkwĩra ĩyo carjacking ndĩna ciũria nayo. Thikĩrĩria Wairimu, nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo. Anga mathĩna za thimũ yaku. Tamenya Ngai nĩ mwega. We. Nĩ ũikarĩte atĩ ndũikare wega na ũrĩikara ta kĩrĩa. Ndũgũrĩre borithi bai. Ndũgũrĩra borithi Borithi? Korenda gũkua? Nĩkĩngine atĩ gũkua. Andũ mena mĩcinga no ũthiĩ ũkamariboti harĩa borithi matigũka hana matũtũrĩkie borithi irĩ o kwao. Nĩ thũkire ũguo. Makothe, ndũcokerie Ngai ngatho wĩ muoyo. Ũcokerie Ngai wĩ muoyo. Tamenya maya moko matina kũrenga. Tũgũthũkũma na tũthũkũme ingĩ. Ona tũkĩthũkũmaga. Tũgũtinda ũkĩmaka. Tena na mandũ acio matina ndatha. Kai matikũragũrũka. Ndũngĩrakiura thakame. Ndwize. No ũrauga nĩigua we nĩ wonie mũcinga ũcoke uge tũkamathitange. Baitha tiga ndika mame ni baitha nyambe ndika mame. Ukakome. Yes. Muthenya wa thitoro gwika atia kiro muthenya barigici. Nisi kwina undu utaramenya. Mbia icio. Nĩ arutĩte ofisi. Yani nĩ rosete nĩguo mbeca iria nĩ apply-irwo nie goro. Cia ukanjokie. Rĩu ona ũrakimakio nĩkĩ? Mbeca ici cia loan cioka no kũrĩho kũrĩha ici. Nũra gũtaratara thara ya kũrĩha mirioni ng'ima mũndũ atarĩ na ũndũ ekĩte na mbia. Ndũkamake nĩ kĩrĩa kĩrangenia atĩ ũrĩ o muoyo tu. Ciana ciaku ikũbatiĩ gũkĩra nginya mbeca ici. Ndiramenya nĩ ndakora nĩguo kĩongo kĩbiũvĩte ũndũ ndaramenya. Kana gĩkĩ atĩrĩrĩ basi ndiwĩigĩrĩre ũkomakome hanini. Kana ũthiĩ wĩke ũguo woe ũthiĩ sawa. Sawa inĩ tũhehu nĩ ũkũigua wega kana tũhiũ. Pole ma. Ingĩra wĩthambe tu. Nyambe ngũrugĩre kahũa. Kai mũrĩci. Wani ni mwizi. Mũngĩoya mbeca ciakwa atĩ tũtarĩkanĩire na inyuĩ. Tũrĩkanĩire 200,000. Hiyo 200 ingine muniwekee hapo. Ndakwĩra wona ndaga mbeca ciakwa. Wethe irima ũkũiganĩra tondũ ngũkangi gwethaga. Unijui mimi. Ndakwĩra wenda kũmenya rĩ agagũcokia mbeca icio. Ndũkĩigua thithi. Kai mũkũhana atĩa ici aya? Kai marĩ agũrũki. We, atĩrĩrĩ we, kai andũ aku mahana atĩa? Nĩ ũra imagine metameire 100,000 ũhua atĩ marauga atĩ moire 300,000. Nĩ tiga ũtinda ũkĩnjĩta madamu hau. Ndenda kwĩra atĩrĩrĩ, contract ĩyo ĩrarĩ binding. Tũraiguanĩire 200,000. Nacio maũndũ macio mangĩ ndienda story. Unasikia? Ndakwĩra ndũkende twage kũrutithania wĩra nawe. Hapana. Ino mũtikũthiĩ nacio. Hapana. Hapana mũtikuona ino nĩ cia roni. Gũtirĩ mũndũ ũrakua ino. Hapana gũtirĩ njingĩtĩkĩra. Ndui. Ai pia ciakwa itingĩkuthie rĩngĩ ndigũra hapana watukũthiĩ nacio. Embuga twananga na rwamĩte marĩa rauga twanangere na mbia gũtirĩ kwa igwĩkara ũguo gũtirĩ mũndũ kũnjuna mbia ni. Atĩrĩrĩ Makothe. Hapana ngarĩ batia. Makothe. Ino itikũthiĩ. Atĩrĩrĩ, si tuko kwa nyumba.
utakiri wabici ikara thi ko kuguruka ni kurota ikara thi hai ni uniki we umeririe makothe mawakahiti wakairetu katuko na ndo makenju na ayenge magosa mbia cia roni ira ciĩ nacio itigarĩte ai kũu no kũrota rĩu nĩ meciria macio marakũhenia akwĩra marĩ na mĩcinga mĩnene ngwĩria atĩrĩrĩ makothe shika kutoka kwangu niĩ wĩ wakwa o ũguo rĩ umesikia na tũgũthũkũma thũ citũ icangae oya kwa kĩrarekia kana nĩ ndũĩ we ndukarekie mama kothe tafadhali we tika mama ũthiĩ ũkarote rĩngĩ ndũthiĩ gũkoma ndũkarote hapana Nitakwira taikara thi haha maĩndia ngũhe ũhoro nitakwira atĩrĩrĩ nitiramenya nĩ ngoma ũrĩkũ yani ndiũĩ nĩ ngoma ũrĩkũ ũtũmanĩte gũkũ gwitũ Mam. Ngoma. Ni ngoma kana niwe? Ate. Mupi. Ate rugate. Mam reke ngwire. Ndukaire ndi mukigu na ndukaire ndi mwana. Mam na kushuku. Yo Mupi. Ate what are you saying? Mam na kushuku. Maundu maya mothe ni uramenya uria kurathie na mbere. Kumenya ki? Mam maundu maya mothe niwe ndirashuku. Mumbia atĩ nĩ ndwagweta kwĩna ũndũ nĩguo agweta Daddy no kaundu kanini tukoragia haha na mama gutina thina ni ga story kangĩ ngũmwĩraga nĩ sawa rĩu nĩ tiga thiĩ taũni wathiĩ taũni ũyũ ũmanĩrĩrie mũndũ wa nyũmba ma wakahĩ kwĩra gũtirĩ wa kairĩtu wakĩona kĩndũ ũtũrehere Mobi, nenda kuria atiriri. Ukwenda kwenda thogu ate. Mam ndijamwira. Ukwenda kumwira ate. Ndijamwira mama. Mobi nenda kuria atiriri. Ona miaka yaku ni kinyite ya kugoro please. Uthi ugoro uge muthuri wako menya gyo horo kumuiga. Umesikia? Uthi utira kunya mena thogu hao. Ndakwira atiriri ugo unjiraga atiriti thogu ri. Uge waku omwekage guo umesikia upuzi ndenda kuya tire mombi ndote wena futhi mwingi muno ndenda kuya tiriri ni thogu ena mutumia ungi ati hindi ndiro ya tufesa duka-ini ndeigire go nigetha at least mukora tufesa gukithuka riu ndo ene gutinda kirogia kana tamuguruki ndenda kuya tiriri ndaga kwibangira haha mombi you will perish with me. Na tikietekira ndakwira tire mombi tumia hiyo kichwa yako tene dogo ni mwendete we ndiko nani tondele kuga mogo perish mtu mulitwa Mam ndakwira mutigangege no muthuri wakwa no nginya ndimuhe support ukijira ndikahe muthuri wakwa support ndakomba ni atia athuri aria othe mombanite guku ni support mahete ni atumia ao ugithe mundu ndamenyaga muthuri wake ni njamba ni kumbana ngai mwana no nginya ndimuhe support are you stupid ndakwira atiriri agituika mwera ndigakorwo ngikwira ndenda kwira atiriri mundu murume waga kumuhe project cia kurutana mbeca ciake meciria make meciragia o waka ndenda kuria atiriri Lolithe wa makihara na kula mucie ena tumia igana acio atatu na riwe na gacungwa wacha hivyo nyina koire nona nyina koi arasaba ki
muthuri na atumia eri muthenya uria gakuge kuinama ndikae ukona gukate akahari nyina o nyina o muthenya kire mutira hurumuranite muthenya ungi uratokora nje ati angari moiguana ndenda kwira atiriri kai mundu murume ucio ariku ngigu support ndirakurutire mucii ni ndaguthambia urokire na meatuketa hana nyina nyito ndiragu support ndirakuigira nduka ndirakuigira rengi ya nguo nyina nyito ni ndiraguteithia ta you assist ore mukuru angikorwo ndungithikiriria ri ndina miaka mingi muno kihiko-ini umesikia na ndenda kwira atiriri mundu murume waga kumuthima we ni we wa guthima na agiguthima ri ndugakorwo na choice ugucoka haria mucii let me tell you nduka ino gakoragwo ukimenya nduka ino ni kagure na kagure ni nduka ino ngari murume gwe aratwara uguo ni kagure umesikia ndakwira ngathangatheria uguo rangathangatheria nyinaireria uguo ranyinaireria no muthenya umwe ni atiriri ni ukurira na maitho macio maku nyina wa irimu tareke ngwire undu motakoragwo ukimenya muthuri akorwo na mbeca kana akorwo atari na mbeca umbani ukoragwo thakame-ini na thakame ya kumbana ri ndungira mundu ndagathi kumbana tikuhe muthuri support gutumaga umbane umbani ni mundu aciaragwo naguo riu tagikia atiriri tondu ndona tari hindi wamenya ati riu mbeca wina cio ri never forget ino nduka ni yakwa this shop ino nduka ni kagure na kagure ni nduka ino pia ile ingine umesikia kugure kinya wira murume gwa tiga gwitia na nginya mbeca ciakwa umesikia ndakwira atiriri ndekio guikare uguo na waku riu ni agikomba nene ki ati tondu urarie from urugari wa mbeca bikanonyita let me tell you kanwe kau no kwa kwa njira nyina wa irimu hello ati thibitari niki sawa kianjuke history yake ni ronia na blood pressure kana diabetes ndagitari tondu murwaru uyu ndokangaga guku twana muthima lakini tutiana nae na blood sugar kana blood pressure iguru yeah okay what you do nina kwina sindano ya na muthesa no kumonitor then no gukorwa unenda umwikire drip umwikire mai drip ya mbere ya kairi ya gatatu na ya kana by the time uramwikira drip ya kana make sure that uraitithania na ndagika 30 umenyirie his progress yake uri bana sawa okay makothe madam niki uyu ni muthuri wakwa ana niweka wega wauka tambira tiriri anako na history ya diabetes hapana nayo high blood pressure in fact makothe yako kuri ni mundu ukoragwo health wa iciari mwega by the way ndagitari murwaru uyu kwitharegwa agikara kiaragia miario itarereka kaikari muguruku madam mundu aina ya sukari yambatira kidogo maundu ta mau nimonekanaga but ni twamuthesa cindano na nira hope ni blood sugar yake ni kuthii nthi vanini no go to excuse vanini ngai hatu mundu rirewe film Jesus so madam watongo kwiraga make sure no mwikira drip yo na wikinyira drip ya kana that means the progress
Mobi, nĩ njũĩ nĩ ndĩrahĩtia kwaria nawe tondũ wĩ mwana mũnini mũno harĩa ndĩ. No wĩta kana ka my sister rĩ, no nginya njũke ngwĩre ũrĩa kwanyu kũrathiĩ. Haya, ona ĩno iguire dadi nĩ akomire thibitarĩ. Haya, he thibitarĩ? Atwarirwo kĩroko atekũigua wega, anga nĩ pressure, cukari, kũhana ta arateme mori, maũndũ maingĩ yani. We, reke rĩu ngwĩre, ndeteire ona ngwendaga gũkũhe cierehe automatic. Ngwendaga gũkwĩra mamu wanyu ti mwega. Ona hanini. Mam okĩra ũhoro-inĩ wa kũrwara kwa dadi, mam ndarĩ na thĩna, reke ngwĩre aunty. Dadi nĩwe wĩyetheire mĩrimũ ĩyo yothe. Agathiĩ nginya gwetha atumia angĩ, dadi ena nginya mũtumia ũngĩ. We, tareke ngwĩre. Mamu wanyu nĩwe kĩndũ kĩũru. Githĩ ti sister yakwa? Nĩ ndĩrakwĩra nĩwe kĩndũ kĩũru. Baba wanyu nĩ mwega gathira. Mamu wanyu ndakwĩra gũthũki baba wanyu na egũkua mũtigo mũtarĩ baba. Aunty niĩ nĩ ngũhete gĩtĩo mũno na nĩ ngwendaga gũgũthikĩrĩria. No akwa ici nĩcio ndeteire gũka kũnjĩtĩra cia kũnjĩra ũrĩa mamu e mũũru rĩ. Acha niĩ ndigũgũthikĩrĩria aunty, na nĩ ngũhete gĩtĩo no nĩ ngũgũtiga. Hai Mobi. Maũndũ ma gwitũ aunty tigana namo. Menya cia gwaku mũciĩ citũ tigana nacio. Ndakwĩra mamu wanyu ti mwegani. Nĩ ndĩrakwĩra. Aunty ndigũgũthikĩrĩria rĩngĩ angĩkorwo ũnjĩtire kũnjĩra ũru wa mamu. We menya cia gwaku tiga cia gwitũ na mamu na kũnjĩra Mobi. Mobi. Aunty ndigũthikĩrĩria. Mobi. Rĩu nĩ wanyita? Maũndũ makwa magĩrĩirwo kwagĩrĩrwo. Mathiĩ marũngarĩte ũguo tara-inĩ ya kahũa. Ũndũ wa mbere e thibitarĩ. Akomete? Ndarakomire. Haiya nĩkĩ? Oguo. Wa kerĩ. Ati wakaigana? Wa kerĩ. Mathirĩ mahana ũguo chungu nzima. Wa gatatũ. Ũrĩa ũkenetie na ũkahutia ngoro yakwa. Nĩararwarire mũrimũ wa cukari. Kwisha mambo. Kwisha maneno. Nakwambia. Mũrimũ wa cukari. Reke ngwĩre. Mũrimũ wa cukari nĩ mũru. Mũrimũ wa cukari nĩ mũru mũno. Utagĩtigagia. Ke ngwĩre. Ngari yake ĩrĩrurumaga ĩhũrĩtwo cabi maita 40 ngũkuonia. Maita 40. Tiga toguo. Ĩrĩrurumaga maita 40. Ona kana makĩria. Gĩo. Ndakwĩra ũguo yagĩte gũpiki. Na rĩu reke ngwĩre. Rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩ arĩciragia. Arĩciragia ũhoro wa mũrimũ ũcio wake na mathirĩ. Rĩu achana na yeye kĩrimũ kĩa mũndũ. Tũthiĩ tũkamuone thibitarĩ. Nĩtũthiĩ. Marauga nĩkũ? Presa mbuga ĩgĩtagwo nĩ andũ mena na matireti.
tutimbagia na makothe riu kanguthie ndarĩtie na makothe Jehova Ngai. Mama nioka. Kota ngengethia mbete. Birora mwekete, atiti mwekete. Yeni. Nina irimo twe kundua nyanjani. Monagira mubira 18 ugioka. Ata riu tanjira atiriri. Ona gukoro kuri undu ndamo ndimwikite ri. Neke tuikarite nake othe ndike akimwikire uru tene. Iki ko ndimwikite ati. Tiga ngwira nyino airimu. Tiga makozi yakuye. Ngurugire thubu kiongo kirisaga nyama ciake kai Mobi nilikuwa sugu arari nilo imagine ari gwate nini nimenyete kira kirite baba Taukuri ingimwika atia thogu nani muthuri wakwa ingimwika maundu moru ati nina nikio ngwiraga atiriri Mobi wona wahika umenye uhoro wa kwanyu no teithia andu akwanyu riu ri niguku kwao njikaraga tari squatter njikaraga taitari na ndiri nginya na mundu wa gusupport Tukamukema niguo kwagira. Riu ri kwanza niwona ora ni ndeithĩtie gwitu kama ngakira mami nyumba andu acio ko mateithia magokira no mundu urandanga na mundu undakaritie biu ni tataguo uyu wa ha stationary tataguo nyina ore nyina Newton ngimwigera biacara iyo ya kiria ya stationary na ngwiri ingi ngimwigera haria Leeds collection riu ri no riu ri aranjaririe ta mundu tamai then ni unati kwanza ni andakaritie biu na ndienda nginya na kumwona Mam. Urugoro anti Mama Newton. Eni. Ini ukumenya no muthi tuma nake. Ko. Nduhorere. Uruigua ndeto iria kunjiraga. No menya mam anti kunjiraga ati we niwe muru ati niwe wikite dadi niwe utumite dadi arware. Oh. Anti Mama Newton ndirakwira riu ri ucio ni my sister. Kahora mam tu thibitari ndukathirire. Ndiramenya wi murakaru. Riu ri ni ngaraka tondu riu ri ucio ni wakwa ni my sister araria ndeto icio tutari thakame nao mekuga ati no ndenda kwira atiriri tuguthira hau hake ni ngumuonia no ndukarakare muno ndingenda urware ta dadi ndakwira atiriri tuthire hau atanijuta Nguo ici ndamwirire mukabangaga wega na sizes.
Na ndirona mucigite maundu na mataramenyeka ni naku. Mugacibanga wega getha customer agietha ri akahota kurora nguo na kiria na size yake. Ni tukuivanga Ndagacokage gutinda akithinika ni undu wa sizes. Na by the way, ni murabangire kuria mukuiga stock tondu ikaingira rucio. Ni tukuvanga Nguo umuthi. ici ciothe mubange wega getha mutigie ha stock. Rucio kuona ikaingira. Sawa. Na bitrate ni tukuhikania nawe. Ithe ndiraugire nguo ici cina maratathi citikaigagwo mbere ni undu wa display ya customer. Mieheria wige thutha urehe nguo njega mbere. Customer akenagio ni display ya nguo. Icio ina maratathi citikaigagwo mbere. Guku gutakiri rukungu murahitha nguo iria njega nikina maratathi. Tiranjira mundu haha na usiongee na mtu akikuongelesha usiongee. Uthi ulikire ni wothe ukwenda na were kinya wa ijimu ndio Nina wairimu. Nina wairimu. Rucio. $95,500. Nikutengerwa ni Nyinua wairimu. Lakini ni sawa tu. baki vizuri.